murata wa muigai wa Njoroge. Murata wa Mudrumeli. Is money. Akahiyo. There is no contest. How the Mudureganite na chona hanini. There is no contest. Yes. Murata wa Mudrumeli kari ekivugo kigenagia muno kia rwimbo ini ruru. Tikane ayokaga kurekereria. Hethe maundu igaga muno. Very good. Tiaigua raiga muigai. Hokathutha muigai na kidogo niki. Tikirina rukimugo keu. Rwekire kira kuhutia muno. Ndandu arikare yaku. Yes. Your age mates. Ida kuguza hii. Oria mutewe muraihu. Ago akora yu. Okararama. Atia. Anekabawo ugethabia. Mukera urago kinyerete no. O dikava woho Ugetha bia. ugetha besa my friend. Ukira Woho. Uragwo. Ukinyirite wendo. Ani. Wa muthuri ucio arahurirwo igece igiri cia mutwe. Akoretwo kwa muthuri ungi. Arahurukira hau. Kana tuiguage atiriri. Ati urari na guku matangi. Kwa mundu wetagwo atia. Oyo mwarimu mucori. Jose Arts. Urari kwa Jose Arts. In fact uradropaga mundu hau hauria. Ha mundu gwitwo ahianyu. Uradropaga mundu. Yes. No uradropaga madamu by the way utuku. Na inyanya cio tuku mwarike kunywa nake bypass. Yes. O ndo amudropu no meici. Iragukorerera. Urarori dathi. Yes. Kabaki. Kava woho ugetha bia. Handu ha uragwo ukinyirite wendo. Na githiri kwiraga he gathuri kanyithirwo hunters ne meici. Yes. O ndire kauma ri kindu tha mugwanja na nuthuri. O ndike bukari cikeigagwo nja. Wa gate. Wa gate. O ndikathie kuingira ri. No meici. Man ko cietira wega muno by the way meici very understanding. Yes. Tondu ya muririe ngiurio kihuthu muno. Ingimuria riu ri we ukwenda urenda atia tondu ni turamenya guku uma na ti gwaku. Ni we na mutumia na ciana. We na family we. Guku ni kwa muiki waku. Maikaraga ku. Utawara. Yes. Riu ukwenda tumuhurire kana wambe tunengere we ngiria we nakio. Yes. And he did. Yes. He gave them the phone. And their money. And they went to the ATM. Yes. And he removed. And then they let him go. Yes. Yes. Now what? Yes. Kwari gwake. Kwari gwake. Bageza mandetie nao. Gutire mikwa matigionanite. Atiriri. Ta imagine. Na ni anu meni mamakagia pio by the. Ni mamakagia. How would you spend bia cia kuna mundu timukagwo by the way. Was bad nake tuge atiriri. Let's say for example, muma handu. Kwoguo ri ni mohuthira kindu around 3,700 nicio mohuthira. Kunyua. Yes. Na kuria. Ndiguo. Coka 6 mugicoka mugekarure. Na ndogarura mathaa maingi. Urakarura meri tu tondu hinya nduturagia. Ndiguo. Mekadethira hinya wathire. Ugekarura ithaa rimwe na nuthu ri 25. Kwa cio kazigana. We itavai. Ndiguo. Yes. Ugacoka ukagatua hakiri. Cia gwitiria muiretu ucio ki. Uba. Kadega gari. Ndiguo. Yes. O gari tu. Emoinokie. We woinoke gwaku. Tukaigua gatura urirwo githurai. Urorete kia ngiciri. Kora mumagaragia. Alaria mwihoko. Ne ora hurirwo hau ara. Hau mwihoko na hau thiini. Ati no na haria kira ngithie kuroga kira ngicoka ri. Ngithie kuroga reri ri. Ukarigwa atiriri. Na we na gwaku ai. Ati mwihoko na gwaku ni na. Ndekia buru ndi. Yo by the way. We na andu amenya by the way kwa tuone igua manorerwo nginya githura ikiwa andu anene. Yes. Na nginya mama minister. Ukaigua mundu arathirwo ni mikora. Wacho ukaigua ati ni mudabuda nake araigaga handu. Aradropaga. We atanjira atiriri. Tikavo ukiohuo. Wohuo. Ugetha bia. Handu haninge kuragwo. Utengeranitie na wendo. How comes they giraga ngeuria kiuria kiu? Weta njira ujirage ati urari gatongora. Kana ati ona moi watu aci niwe kwa aigwa rithathi moi watu aci niwe ukire. No araimire mbere. Ora horo. Hatukuwa tunamjua vizuri lakini ilibidi tuangalie kwa Facebook tukaona ni yeye. Sababu alikuwa na damu kila mahali.
nyina akara ulirone ni moi wa tuas yes kumura tucemanie hana tucemanie hana thibitari-ini oro riu ni akorifamu mwiri ni uhurukite ati ukuma ati ugutwarite mundu naku atongora hau nikio na goria atiri hao nathi kwari horo wa mafio hao nathi wewe ni mtu ambaye uko na hadhi yako wewe mundu ina bia ciaku wewe ungituika ati mundu aratwarithania nake ikara agatongora nduma umire gukira ndu na gukukira na guku barabara-ini gukwenda bara ndugicoma comoke membrane soma comoka kawa sukari ndugavinya mwihoko ndugavende gua niki urekana kou na kana complain coke ndo kuigwa thikaro ati yakunyita ugithi kuinukia muingi wendo ikaraga na kou atiri kotha igwa cigwa cia bata muno ni cover I would rather die kana njohwo ukigeria gutonga no tijuike atiriri aroragirwo kinyerete wendo ati andu acio ri maracongoiranire maracemanirie kwa muhiki ucio marahana ta mekwenda kurua ucio aranyita ucio ungi aramuikania nake aroka aingiriire kiria-ini aingiriire ngiriro-ini aragwa thi arakua halafu Hodo ye maundu mangi ona mathiko-ini mutumia aku no arigo kana kurira kana gutheka kana guikara ro uguo kana ona ndeguka mathiko-ini maku no hindo nduri na kiria na ihinda ria kumucokeria nduri na njoke moe aca ona nduri na gwitetera ungitetera atiriri na ndureke ngwire andu makom arume makondie kira kima driver by the way sometimes na ni mekwenda ona maikara mundu agicokagira ugecokera ati waruta mundu ati urenda kumuonia mapenzi maumania nake bypass amutwara ndagureti uthio ati muthie mugakundire na kou ti mugakundire na komo inuki ramuinukia ndagureti aikara ndagureti komo inuki ramuinu ugicoka ukagutha ngui ukora bara ukaingira githaka aikara kawa sukari twarite mundu naku ndagureti we wakinyire ri wikage transfer akinyire ri wakinyire ri ati hau ati we ni ukunyita na ni thaa 8 cia utuku thaa 8 cia utuku mukunyua nake haria area ya Nibs haria etagwo Bob's Annex niho mukunyua kuria kwa thitima mwakundanga hau mwacoka mwera na nituthie na guko guaga nako mwakerura kuria masalgas ona kuria mwakerura ithaa rimwe na nuthu nduturagia hinya ugacoka ati wina hinya wa kumutwara ndagureti o utuku umwe thiini wa utuku umwe niki kiwe nikatiriri kari aragenwe ena wiri kuyo utuku ndumutige kou akome akainuka akiona akainuka akionaga we wathie ndagureti gwika atia ugicoka ugacoka nonogire uri ukaingira rori rungu ugire muno ukaingira haria garden nested ukaingira rori rungu aro heria uconnect ndagureti na haria garden nested na Bob's Annex na haria na he mundu murarĩtie nake ũroga mwĩrĩ wĩ Bob ageria gwĩka mathabu macio akaga ũrathiaga kũ mũno nĩ kũrarĩ ana kũu na ndũ njohi nayo nĩ ĩrĩa kanyamu ũgaciĩtagwo ngandũi yo ye wana muingi muno unywa ukagũrũka unywa ũgũrũke wona ndagureti tari ngara ukariga gwatiriri ohana ngari ikiri na maguta igugithie Ndurika uria ng'ombe cia Maathai thaa 11 rucinĩ kathita kukajia ndo kaumite mbere ya rwaka etha wadana mbere ya hala karura utarathie karura ka nyumba banana ukohituka banana uthiite uguo wambatire torathie na wethawo St Paul aria kiria hau ugu nigetha woyo thie riu na karura na uthie na wangigi kaeria kau uguo handu he graph keinagwo ne musicians na hau niho atwarite somebody acokete ri athiraga atiriri Njeka ni gucoka ndacungire ndakinya marurui na itana nyo muno ndegete ndi kumutwara ndegete ndigethie na kou ndaregete
Tare kaneria ogwo area na akere ari. Geci anga girika jaira kade muinukio. Ni rangi muinukia nigetha othi agikohagiria muico ogwo. Na ukimumunya uinukie riu. Undu ucio. Uinukie riu undu ucio. Kono inukagiria mukangu. Uinukie undu ucio riu. Tiguo rakiinukiria ciana. Nula komuramuro. No inuka. Ajiraga nginyira ha ethagwo maruru yuthana kinya agithura ire. Hau ndonete ng'ombe cia Maathai. Yes. Igikira. Waiga igikira. Nemo yarutirwo ngari thĩinĩ nĩ yamukomeire. Emo yarutirwo ngari thĩinĩ, emo mukomeire. Engi akuire. Yagara iria rohya hagutu. Nani akumaendeo. Niki ureka. Eni. Asante sana. Oi mauja, ucio mwena ke by the way. No agwenderia mukenu. Yes. Kana ni marega nginya kuoya thimu. Ngari yaku ndikareka kuoya thimu. Kamugunda gaku gatikareka kuoya thimu. Asa. Katika ukarakarira. Na katika kurakarira. Niki ndwethe indo. Etha indo. Tigana makire meko ya line. Makire meko kaza. Wina kanyamu. Yes. Wina kanyamu. Tondu riu ucio riu uratwarana kou kiria ri. Uratwara karura ka nyungu ri. Ucio uratwarana guku kia Gisiri na kuria kungi ri. Mundu ucio ni waku hindi iria mukenu. Agirakara. Yes. Arakara. Ona muthenya ucio no akorwo na mundu ungi. Marakara maima maku. Yes. Ena gikeno kia mundu ungi. Yes. Simple. Yes. No indo ciaku. Kanyumba gaku. Gatigari gagukenia. Gatigati gagukenia. Waga kagekega tuone ugene waga ka ugega kanikagira. Agikorwo ke ka bungalow. Kana gakorwo ke ka one bedroom. Iyo ni yako. Gatigati gagukenia. Na riu ta imagine umete na ugacoka ukaigua ng'ombe raingirire ngari-ini. Uga mundu aigaga atia? Merirwa. Merirwa. Guthiaga gwika atia? Guthiaga gwika atia? Riu natia tene mbia itoima ningetirie tegithi. Ayo amutoka yo mwe. Kwambia gutugia guku. Atiriri. Kakari karia gaku. Mbona kahuthira na yakwa ni raingirire ng'ombe. Ngoda ukinya gicagi. Ngoda guthi gutwara mukuru thibitari. Riu ucio ri uri rainoketie ri. Ako sawa? Yes. Ona no kumwira atiriri. Ebu imagine ate ngeino kogwo ndiraguthire ng'ombe. Kai akure kai. Sorry. How now? Sorry. Na ebu imagine hata ukitoka huko unaonekana kama umelewa. Kogo kozo. Nakikuria atiriri. How is the damage? Kuria kana aguikie no ko ni mite 10. Yes. Ya ekwere atiriri. For the time being reke njike oguo reke aguikie ki mite 10. kana akwere gwethere ngari andu. Na gwethera kahaya ungihuthira wiki imwe. Muiro kivera genyete umenye guguikara atia. We vange. Ko. Oho. Ko. Na ora moto ara kugwa ange akata na kwevera genya. Ora moto. Amekerekeriga. Akerekeriga. No me maundu makorwo me thiini witu. Acoka iguaga mundu ucio by the way tagara igirire rori ha. Karigwa ati aragirite ki na ku. Aragirite ki ku na kuri ikaraga ri. Iki aragirite gwake ni haria mwena ugithi ruaina hau. Ona mundu ainukirie mundu na guku kiria ahitukite nginya thika. Agicoka anyitirwo ni andu a patro. Ndona kikari kira gia patro gia Thika Road. Gia patro. So no mamunyitire. Umetie muno wrong side. Atuiganirie gutiekania. Wrong side. Duko. Ni nagia gegerimo. Ayo, aza mruki sabania na wrong side. Kama kegotiga. Akodo nginya magoti no ko we muge. Bio. Koino kae mundu munogoku. Muko ri. Me ukora bara ya pocket. Yes. Ona ndukana sokera ringi. Ogo tari accident muko yaku ya zamani nayo. Oya ngobira nginya githukomba. Yes.
Azere kwana ndaiga ngukirie na ni sorry. Tigo ndarora tha ndakiona mugwanja kai mugwanja kaundu kanyita ai. Ona de haha kiria de haha witeithie. Kireke njukire unjire uko ndata njira. Atiri ndia kinyito ni andu aya kiria. Patro. Eke ni alcohol blocker nike. Ona ti alcohol bro. Ni tana kimenya urangirira wrong side. Dinamenya by the way. Wrong side. De mwana guthie thika no njukite na Nairobi. Mwera na atia riu. Uko ndatia. Ure. Thino ra nyuma naguo by the way ni gukoretwo ndahuthira tuvia. Na maretia 70. Giri 70 nicio maretia. Atikaba mage utwara igoti-ini giri 70 muthuri. Maundu maingi muno mangithuka na makirite icio 70 muthuri. Oko wina kibao njikagerio ro riu we ngucoti gwakia. Ndoto mundu agikaraga rungai riu ona toro ngai mukagwa wagwe ujei kwa ujei aso ajitoro weteithia wrong side ukimathika umeta na kou kariga wone kuuma na kou. Yes. Everybody wonders ulikuwa unafanya nini na huko. Kona ni andu by the way mareo sawa. Maratwarithia ngari cietagwo Honda. Yes. Cietagwo Mazda. Toyota. Yes. Cio maratwarithia. Metaka mega. Ni urura guku tuko kariwa atiri mwene reciria atia. Na Mercedes. Yes. Imagine uthiite na Mercedes ukaigua ati araingiriria Mercedes kino. Aingiriria Mercedes kino. Ukaigua ati ona ndanaitwo ni agikuyu. Aca. Araitirwo ni njaruo irari ku. Ithuĩ nĩ turonire agĩitwo no thiri ũndũ tũngĩrekire. Tondu tutinamenya kiria maroranirie. No mararagia ngijaruo. Ale maracirangire we. Maracirangire maikarire hau makiaria. Azokire kumuona tu akioya moko iguru. Turazire mwenda kumuingiria ngari. Murata mundu ni mbeca. No we ciethe no ni cover. Woho ugicietha gukira uragwo ukinyirite wendo tondu wa riri ucio kwendete ri no cirona ta kwendete ri akwendaga tondu wina cio aca akwendaga tondu wina cio na ndukanagire ati mundu ati akwendete tondu wi mutongu tondu ati wi muthaka ati wi muraiu ati anga wi ndu ona yakuhe airu no marendo bata ni ukorwo na kahiu ni called determinant ona ukorwo wi muthaka pio by the way na waga mukwendi ukwa mukwendi tondu no rona tu mundu tukwito iru twina hikiega to twina kahiu ukira etha indo tondu ucio kwendete tondu wina cio na aragukenia tondu wina cio okorwo nduri ri you are done okorwo nduri simple and clear so wake up and work hard tondu kamugunda gaku kege ona ngiko kamugunda ge kanyonyo muthuri mundu akiguaga wega ona ugiukiraga tu kaiga rekethie kanyonyo na thie mugunda na ndwakora mugunda ucio kwira ati na riu tutiraiguithania kaikala eka undu ngona atwarie utire kindu ta kiu mugunda wathi wa utungata utungata wega ukuhairio wega uti andu gakwira katwarie muthuri ni reke njethe indo muthuri njethe indo. Asante sana. Kombete muiritu wakwa wa wira igathuri kangu anyumba ni thuri ona ore komba ni kwaja komba na nika kana kithi mahitaji ni mahitaji mambo yetu awira na nyumba tondu nyona uria marora ku me ku nyumba mahitaji make ri tondu akihuthagira okone indo iria iragurwo nyumba shopping area yathie ku ri ni nyona goko ni thabuni agakigairwo wake niguo maundu make mothe me ku na nginya kuri arakiri oro ku no no akamarege na akibatara ngekiria thendi nyinga ingi ni undu wa mawira mangi riu ningi arangihota kukiruta mawira maria special ma muthuri uyu ni agina mawira special na ni gathuri kari koge muno by the way ndio gathuri koge muno
Ohoro wa kumutumira mbia kana gutumira mwiritu wa wira mbia ri. Ni na guoko. Ti na guoko. Ndurika ngithie kumenya mukari. Ore ruta nguo ri. Ciakio kinya mwire kira cikagio ri. Akururagia ganegera mwiritu wa wira. Yes. Gatigagia ringi ta mitiri mihuko-ini. Gacoka mukada kohora tero nguo cia muthuri acha tondu riu no ba na kihoto tondu riu ri ona ndakinya nyumba haria ndaruta nguo ri wasiki ara muikagia ndakira ikagia ri nyira ndagicoka ningi guthie hau uguo acihure tero riu ningi arutage tero raka kwibia ndigiri no he nyina mburu nete ngiri mugwanja cia kwai Taiganire mehuko-ini na ndaciethete gaga itiahura ni irio no wacionire tiga wacionire cio niguo mwiritu wa wira agikimwitira amwitira ri nake agiuka akijuria atiriri wina mbeca uraga Kamaere na mbeca ngoretwo ngiaga ona ndireciria no aracirutire ngecia ndiotire kwaria wega tondu ngemwe ndiotire gukuria wega tondu muthenya ucio mbeca icio ciorire ri ndokite guku ndikigwa koguo ndimenya kana ni kuria ndaumite ciorire ngimwira ndaciethire ngari-ini thikũ igĩrĩ no ndietindire ngimwira tondu ni ndimui ahota kunjikia kiugo turakarania wiki igĩrĩ thayo waku wa ngoro wina bata ukira ngiri mugwanja akejoria ciarĩ cigana ngima mugwanja akeicio ciũrĩte akeja nĩ sawa na nĩ cioneka ndanengerwo nĩ mwĩrĩtu wa wĩra ciahana rĩu rĩ ndigĩgũkũnengera ciothe ciĩ mugwanja ukimenya basi ngĩmũria ũngĩnengera cigana gũkũnengera 5 cio nĩ Jesu tondu nĩangĩakirire nacio nĩakĩona nĩangĩanjĩrie gũkũnengera 2 ambie gũtara mahitaji make mũciĩ ndĩrũkuona rĩu gagathuri nako rĩ gacigaga mĩhuko-inĩ ya nguo manyita na githĩ gatigũcoka kona mũtumia agĩka atĩa akĩneana gĩkabu kĩa nguo cia gĩko gakoya thimũ gagĩcomoka hello darling how are you Rose girl arĩ mũkĩrĩa arĩ mũganda maragia gĩthũngũ did you check the trousers? Yes, I vowed 2,000. Yeah. Yes. That is as I had promised you. It is for upkeep and you are taking me well. Thank you so much. And carrying me proper. I'm happy for you. See, you can also see I'm happy even when in the house with the children. Yes, you are making good food. Very good food. Rĩu agĩkire atĩrĩrĩ ndathimia matikwĩraga makĩingata irĩtu a wĩra werthia wakora ndarĩ kuo ona wakora nĩ ũngĩ wĩ kuo haya mũirĩtu akĩingatwo rũcinĩ rũu magĩũkanĩrĩra atokĩrĩte mũthuri atokĩrĩte agĩka atĩa akĩingatwo na rĩu onake nĩ mũthuri ariuma thaa 3 mũirĩtu rĩ na nĩaingatwo rĩ agĩthiĩ tiagetere nginya thaa 3 marĩaria mũtumia nake okĩra nake ndarĩ kũndũ athiĩ agĩciria atĩrĩ na tondũ ndekete mũirĩtu wa wĩra akamũira menyete nĩ na kũrĩ reke ngahũre nguo Kenya mbere nĩ nirĩ kwamba gwĩka tũmaũndũ tũrĩa twĩkaga ũndũ twa rũcinĩ akorire mĩtĩ 5 nguo-inĩ nderire mũrũme yes nderire na rĩgo mũrũme nĩ agũikĩtie mĩtĩ 5 kairĩtu mathaa ma 3 na nuthu rĩ gakĩmwĩra nĩgekire atĩa nĩkaingatirwo akĩũria mũtumia ake kana nĩonire 5,000 ciuma mũbuto-inĩ wake mũtumia akĩmũra ndonete mbia ta icio arũme ai oba mũirĩtu wake wa wĩra mendanĩte na ũcio cio nĩwe ondete mũno na acio nĩ cheap mũno it should be very cheap to maintain wa mbere ndakoigua rĩrĩa arathiĩ nyamũ icio cia saruni icio shopping ĩrĩa mũtumia areka noyo arahũthĩra kũu
Free. No warahuthira. Guti nyumba gakwira umurihire. Ya time agoragirwo ni mutumia. Imagine. Kinya ya time ona thimu no kono mutumia umuguriire. Kana arahuthira thimu ya ku nyumba. Ya guthira thimu ya nyumba na ni ikagirwo ya time. Ikagirwo ya time igire ku ire ihuthikaga nginya ni ciana. No mahuthagira mari othe. Maguta mathie mutumia thia eka shopping yothe moka maigwe akagairwo make. Na ndari ngari. Na guthi kondu athiaga ati ni kumutumira mabea. Mukiona na nduramutumira bea. Oje akagira mbia muhuko-ini ya nguo cia kuhuru. Ucio ni athie now to the extent now. Ena kou ucio ena kou kuraihu piu. Ni athie ta muno. Na matimakaga. Aza. Matimakaga. Kagira kaige mundu me acoka kumenya undu ucio rari muru anyitwo. Yes. No hindi ndo enge othe ri. Testosterone na adrenaline ri. Ikoire sawa. Uko ikoragwo igitengera niguo akenaga. Kero ikeno giake. Yes. Yo ndio furaha yake by the way. Hau na nugo aja acoka akeraga athuri aria angi. Wende na muganda nowadays. Ni. Na muganda. Ako twina ni ndakaire tukiaga muno kamuganda nake warutana nake ku ndakire oku witura ndo ndakiuga gwako ona thia gwako Tawenda imango inuka gwako Ali ora bwire tu akawira. Yes. Mwanzo kamukavanga na wega. We no we weakness ya nyina wa ngari. Ndarora mifuto. Ndarora nguo ndeki. Ciaku ndari. It is very natural by the way. They don't akiruta ciina gikori. Na he haria aigitwo kinyamu gia guikia nguo ciina gikori. Na pia ciaku ikoragwo waleti-ini. Yes. Aragitinda ni ana cio ciake. Hingo ciothe agwitia bia ndari akuona ugiikia moko mihuko. Ona ugicoka waleti-ini. Na ndari aigwo na rimwe muthenya no mugite te kana arore bia kana arore nguo-ini. Nduratigire nguo-ini. Ona guthiko kurora nguo-ini kana hena indo ona ke tuta guikorwo na kigereti. Okinya we muriu. Ni oi we maundu maku makoragwo mesawa. Yes. Utinda akihura nguo cia gutero yake. Utire. Hau nawe ni ho riu. Ito conveyor. Yes, conveyor belt. Hau ni ho mura conveyor nira na as the other she in the house. The Ugandan. The Ugandan from Museveni who knows how to cook matoke. The Munyore. Yes, they know how to cook matoke. Amari ya githungu. Yes. They are calling me well. Yes, no agua. They know how. And you can see I'm also happy in the house nowadays. I'm happy with the children. Yes. You can see. And I'm happy by the did you see it or something? Yes. Yes, I got 2,000. Yes, I got mena pesa cia Kenya makenaga muno. Tiani tau ndona pesa cia Uganda ni irahura ciringi ya Kenya ri. Ni ciambitie guka ri. Cia ciringi ya Kenya nga iracenjanio na ciringi 26 cia Uganda. Cia Uganda. No menya iturite na kuga anga mabote anga make. Ukita cikurukite ciringi Uganda ni ragia hinya. Riu tigane ta riu ri. Umunengerete pesa cia Kenya ri. Mundu cia ngiri mukenu piu. Yes. Very happy. Na munengera ngiri igiri. Na ni aguhota riria gathie ofu ndagika iria hego cia guthie ofu sande athie na atume. Eguthie na atume. Yes. No no akemenya rugo kungimukire ona ke uguo ni guikara ukiroraga. Agora ni arathie kia moka hura ruhi na ngoro. Mutumia. Ni hu. Wana kumuria kamurithie the kamuracemania thaa cigana. Akora ni no tigucererwo njereirwo ni tucemanagia thaa thita on the dot na ungikira ndake moka hurwo faini. Njugire umuthi ni ndirauma. Ndo guthiaga ni ndi gondira ni gwikira muiritu ahariria irio ri atigia cigirira hau uguo metha-ini ni ndi gondira thi urukiro ha kihura kono uguo wena mubebna wena best riu mubebna in the house. Do you know you are the one who has been eating my things? Yes. You calling me? Last time even I added. Did you get 2,500 instead of the usual 2? Yes, I thank you. I got it. Thank you. Thank you. I will tell Sevo. Thank you, Sevo. I remember going on a much more.
you wonder and really wonder what goes through their minds. Ocio afuto akoya ule ngikondiko. Na wesano comfortable. Weko. Na mutumia waku eko. Na weko wora tu ona mutiaragia na muiretu ucio. Ko ona mutiaragia. Mutiaragia. Yes. No mutumia akirikia kuguthangiti uguo. No muhuritaga kofi kana guku uguo thutha muiretu ucio. Akomwarahura. Akomwere boyfriend yake ground. Woka muikamba wasemania na athuri aria ngukamera mbethe gogo ni maica makwa marathio magikaraga wega ndi na mweni hau na mweni she's a wonderful girl. Haya nakai ndatigitania ria wanjirite ria mujo wanjite wina mugandai we nawe ndurakimacenjania muno ucio ni gucoka acokire kwa baithe na ni mundu mwega imwe tarua ni turaritie nake na jane ahota gucoka and I'm even really worried by the way tondu uyu muikamba there she is equally good. Yeah, very equally good by the way. When I go mag ageti you know my expenses. Lama ogakora thuri asiaga nupio aria mogaga ati muwe obete maid kana obete maid tu awira ni yago kahawo kari ni ndigagirira ni ikara wega kamuthomithia by the way no ti ndi muthomithagia ni kuranjiraga nyina amugo reke mundu athie thukuru amuigira kawira agoka ngimane onoku athuri acio kanitha-inĩ makoragwo me haha mbere na nĩ ũkoragwo nĩo mahetwo itĩ cia kĩrĩa cia project makoragwo na matĩ macio ma project ni ndiendaga guthie muno makanitha-inĩ erire mutumia akamathomithie kairitu kana very hard working magathomithie riu aneaga nigetha gutigatuike ni wakanengera riu aneaga mutumia mbia ningina ringi kwanja na ringi atumia acio nĩ ũndũ wa kuona mũthuri wao mwega rĩ ona ringi nĩo mokaga na ma-idea macio maguthomithia kairitu kau agathie gukarorira gakauma guka graduate kau gatuika ni kandikwo wira ri magacemania kena kana arore kana kau maita meri ona kana murume kana murume yatiri ndikigaka hana Mansaimo ino ni nyina hapo meo twena athuri aganu muno pio no ngimona mundu athingithĩtie ũguo no iciere mundu wa bata muno indu nginya na pombe ndahutagia pombe hau eti ni mundu mwega muno ndathiaga muno wendendaga ona icera tengira audi hau agirithĩtie ũguo na nĩ criminal criminal agirithĩtie hau gwagete atarathomithia kau nĩ ndathomithirie no kĩrĩa gagĩtũrutĩra wĩra wega rĩu nake mũtumia ndahotire gũthoma times na niĩ ngĩona atĩrĩrĩ ingĩkĩruta wĩra ũcio wothe njoke ndĩgatige ũguo rĩu ingĩkĩigua ndĩrenda kũnogoka ngeraga gwakwa harĩa ka west ngũrire saruni kũu nene kena saruni kaigũrire nene mũno kũu ũkanogorwo gũkũ mahĩndĩ mukagu na mwiritu wake wa wĩra we nĩwe watindaga hingo ciothe ũkĩgana ũrĩa karuga irio njega nĩ karahũra nguo bathi wega we ndũĩ maindi ya criminal maindi ya criminal ndĩaragia maũndũ ta macio Kata atĩ mũirĩtu wĩra nĩararuga wega ona nĩ kũnegena negenaga mũirĩtu ndacokete kũruga wega gũkũ nĩgetha mũtumia ona hatirĩ anything ndarĩ andũ angĩ connect there is no way gũtĩ compliment yone gũtirĩ kana aria mutumia angearia muthuri ucio agakira ananyamaza ndangenda handu ego connect at all no riu aria matari na criminal maindire wanio matumaga iritu maingatwo nĩ gũtinda akiuga ũrĩa araruga wega ona taru ũngĩthiĩ kwanyu ingĩkĩigua gwaku ũkiuga atĩ mũirĩtu nĩ araruga wega ngariuga atĩ koruga gĩkorĩa irio cia irĩtu a wĩra
Ubiga atiriri ucio munyere ni arare irio cia iritu awira. Na nguo ni arahura bathi wega. Kuna kitu kama hiyo. Kuna kitu kama hiyo. Yes. Ndokethi ati kuruta ati compliment cia muthemba to. Cia kuhuragira nguo bathi ri. Kuhuragira nguo bathi. Na kurora ciana wega. Tene arara ukuonagira ku. Wonagira ku. Mudrume arisi nginya aci kwaja yuda kwira acio. Na athuri aria mekinyeire. They never talk about those ladies. Yes. They will never. They will never. No riu ria ningi ukiraga riu pioki. Ni that one with a criminal mind. Yes. Riu ucio ndaragia. Ona mutumia agicomment ona uge uria arakaritio ni muiritu ucio na ngikona guthia atia. Atarega kare thina biu mutumia akorete bitu ku kibox kiria kia bitu agikora ku akarehera thina biu. Akera no gukuraga. Kakamura ici ndarehirwo ni itha wa ngari. Itumbwa jako. Ile mchanga. Retagwo Black Beauty. Aragio horo wa wasted opportunity. Oh yes. Amete go kwa gathie Itari. Ni na tumire tumithungu tukona ko eno ne o ne agira. Na make mo introduce kwendagia ki mihadarati dawa ya kulevya. Vijana tuachane na mihadarati. Makebia kwendagia dawa cia kulevya ku. Yes. No akeritu kama kama kunyaniria ate kamuraga akarega. Agithika kira mubia uria munene akimwira ngucia no anga pop tondu akire ku Itari. Manake oimite Kenya ri. Ndagia mutigacia kwena ngeka akamunene guku ri. Kwendi mihadarati. Ni kwendi madawa za kulevya. Kwendi cannabis sativa. Yes. Gucio rugo iria wake ukoragwo munene. Ake wa hunduru. Yes. Na ndo makoma matete kindu twitaga opportunities muno by the way. Especially ona oguko na bururi by the way. No irutanagirio no ikore muciari wirutanirie muno aguteithia mwana waku. Iyo muteithie gukona atiri undu tangajeru we urenda mwana ucio ringi athome. Nigetha tondu ningi niwe ona ndu muciari akirarikia kono ucio niwe mwihoko. Akauga atiri riu reke nie ndirutanirie. Reke ndigire mwana wakwa ni ona ndina mathina uguo mari. Ngwirutaniria tu. Ukona kwa nyumba ile. Imagine ugatara ugakora ati mamu wanyu ni endirie mburi iguru riaku kwe mburi endirie iguru riaku nigetha uthome agicoka akiuma hau ni akumbataga nigetha wike atia uthome na agicoka akiuma hau hari oto maundu tungiekaga hiale nthana guthii kwara ni nginya cia basari ni cia basari tikiaragwo ni aruto ciaragwo ni aciari aokiraga tene athia geke atia akare raini icio we wagacoka nginya guteithia no kahituka ukaingira haria kiria haria gacororo ugatonya hau ukambia guthomera ha JKUAT amwanya ya coka ngiro wi ku Juja police station Akoria neke eka ekwendia bangi Nweza praya wa dhukuru. Imagine Rigi sometimes we even wonder niki andu aringi mendaga they just waste opportunities na hindi by the way ahenetio ringi ni mwendia akamwiro na thiri bata by the way gutinda ugithoma there is no need kwani unasoma upate nini pesa na saa hii ni nini nakupatia ni pesa si ndio acha na mambo ya masomo ukaigua ukoragia ukerwa ati ona semester ngima ndari athie thukuru ndari atonya kirathi ndari atonya kirathi ni atwegire mwendia munene wa bangi no supply wa kuria main no okoragwe ku and it is your son na ta imagine vio we ore rutaniria na gukundu gwitagwo kiria na guku kundu gwitagwo miharati ni ku are rutaniria muno nigetha mwana na kwendia waru tobebe na kiria kingi na njohoro nigetha mwana atweke ni athoma oke athome ngeya kamuteithia ne thutha mathina maku mothe makura no kahura na kindu gitagwo secondary school na akahituka agoka ukaigua gati ucio nugo wira uria munene arutaga ri ukariganirwo atiriri how comes that mwana ne ariganirwo na ndanona thina uria murite nigetha agerie we mwenye kwithondekera maica make ethondekere muturire wake ona ukikira gokoria rigi na rigi kari gigi no gigiwa ni korogwo ni kuga ni korogwo tondu mwana uyu ri ni mwana wonete thina
uria mukoretwo mwenaguo na gutheneka kuria thenekaga nigetha kumu sustain gukorwo ari thukuru we wi muciari uria thina uria ukoretwo winaguo no kamu sustain agakinya na tikuga ati nowe mwana kwina angi mereyo ku ona kwi angi ciana tuika sacrificed for them makero mutiguthie na mbere kana ni ukwamba gucokera kirathi kimwe nigetha ngania athonga thonge we ugacoka tuika ati hau ati no orendia ki fagi no orendia fagi ta imagine ugiagoka kerutaniria muno ringi ni mwana wa muiretu na ona mathina maria mwenamo ugacoka iguaga ati arakwire ati akiruta ihu mwana waku nginya muciari ukamboka riu atiri koguo ona maundu no matuma mundu aruta ihu you get surprised ni unapigwa na butwa ku waste opportunities wetu mundu toru muno by the way na nikiona ringi na ringi ona andu a family andu meragwo ati moigaga ati andu ni orui ndwethagira andu anyuira ngandwikaga ngatia ni sometimes andu ni umoi you know them ni uramenya mundu ucio no ngithie umufix handu ha nginya iteo iria muraheanite na aria wa hau wa mutwara niguthira amenithagia nginya family yanyu werutaniria nginya ringi wa hakana tondu ringi Kenya ni gugithiaga uguo ugacoka muhuko ukaneana igana riaku nigetha aingire handu agatonya ati nigetha ukauga ati nigetha ateithie nyina na ithe agatonya gwitaga nko ni your brother aka ni your cousin anga no anyita wacoka hurirwo kerwo thiko ithatu ndonekete wira-ini na ndio ni thutha wa mucara na niguo akanite aingire nigetha ati wehererie mamu wao na baba wao gitango aria misara iri tu mere just tu misara iri tu ariganirwo wa gatatu ma bio sincere speaking na andu acio kwao ni kuria gwitagwo kiria etagwo ati warigia ungiambatana haria ngira kwa haria ha mai wa batogu Muranga wa batogu nigetha uthie na kangima utakinya kangima kwao ni na kou kundu uroraga uguo kianda warora uguo kianda nawe ugetigira ni uko kuinamite kwao ni kou nionete aciari ake thina uria marite nionete nginya gucangirwo gwake agateithika guka KCA ageka kothi ya mathabu akawahituka manyita akambiriria gutamaki guku gwetha wira ukaga we ugacemania na kabira na kigoci na mocu na mundu gwitwo Njuguna mukahurithania meciria waituika handu hena ka opening no gakirwo kirute kaburi gangi akorwo ni muthuri ukayokerwo rute kaburi ugakiuga ni sawa giko ni wa guarantee wira ni ukuoneka atige kugia enda ni we kana andu wao kana andu aria angi no menya atiriri kuria arandikwo ri we ona nduhi aca aria moeru ni acio ndagweta maritwa mao tondu antiko marakwandika aca ona ni guthie mathie handu hangi mera makwariria we koguo riu we ona witha ndipati uria we urandikwo riu we uramwaririria witha ndipati tondu riu hari mama ucio wanyu hari ndagweta hari mukwandiki na riu hari uyu athie kwandikwo ucio arakwandika ni fourth party ucio urandikwo fourth party agathie kou na agakiandikwo tondu riu maundu make mothe barabara ni nyorothe wega na andu aria maramwaririria ni andu mahetwo gitio akaria micara igana iri na heo kamucara kega muno wagatatu mukaigua thiko icio thionekete wira-ini na ndaro ya thimu thiko ithatu anyua lofti kwagwo thika road we ukerwo we ukimwaririo kana ukimwethe tondu riu chance yo yahota gwituika ni gukithie aka kuria kacharani mugeciria muthie mwetware kuo mugakimurore mukarore mundu wanyu kari kiengire ni kiekire mukorangiriria ndaro ya thimu mugathie ugatonya kou ona ni kuhurahura murango kahingurwo ni airetu eri skimply dressed not skimply next to nudity yo maigura murango na ni thaa 8 moria nikataka kuuliza kama karaoke yako huku makwera ekua babe othe maramwita babe othe babe
kuna wazai hapo kuna wababa hapo wanakuuliza. Mushara wake wa gatatu aikitie atumia eri. Meko makeguzia bagi. Meko Makesimo. Maraguzia kaja moke wa ile tunyona makeguzia goko geta kwa gavape. Agavepa akandui. Niko maraguzia ciori maraguzia kau. Yes. We nake na igereire thigara cia kire cia emba cimetha iguru. Sawa. Yes. Ndena gicoi keke gicuhaga uguo. Kiu nige matura manyuaga. Yes. Swingi. Swingi. Na ni moreu. Yes. Leo kaigwa kulia ankone aje. Kamwera karaoke. Nilikuwa nataka kujua tu kama uko sawa sababu haushiki simu zetu. Anko niko sawa, ni venye tu nimekuwa busy. Na kazini walikuwa wanakutafuta lakini sasa kama uko sawa, anko sawa. Anko mimi naenda Thursday. Ni sawa basi. Haya nyinyi babeni, acha sisi twende. Sawa anko. Na kabla ufike hapo stairs hapo chini, kuna ka mpesa katakufuata ka asante. Ulifanya poa kunitafutia hiyo job anko. Ulifanya poa sana kunitafutia hiyo wera. Nitakurushia tu dhao hapo. Nitakuwekea ngiri 2. Ema wamenya kigio kiria na kiria kuria thimo wahuraga ukihurira kabira bio nigetha tu matikarige no kwariria muthuri uria edi nigetha mamwariririe nigetha mwanake waku one ka handu edi watoya nyumba wakora kaire tu gekirite booty shot. Yes. Ona kivuko kia iguru gatihingite. Karaga karaoke kuna wababazi wako hapo wanaku una wababa wako wanakuulizia mavio na gatizadu rete juili. Nganyita na mwisho rauga cia kuguzia. Na gatire gaika. Na kange hau kahana tari gukua karakua. Ni kurio. Matuma wa cimendi gia kuria for those 3 days. Matire manyomba yo. Matire manyomba na matie thambaga. Tonika one bedroom reu. Matie thamba no one bedroom. They don't take shower. Yes. They are always high. Yes. Me high. Yes, na mira. Me hau. Modo cio na kuona thitara gutambura. Asa. No ni mpole ndari uru. No ko judgment ya mekaga. Yes. Egoma yukaga in his life. Yes. Every other time agera utweka thini agera ukorwe successful kana agera kugitweka thini ukorwe successful. There is a demon. Yes. That comes. Wagira ukoria is another wasted opportunity. Ona kava ongetha ira mundu ungi. Ta imagine. Ona kava onge chance ngia hetu mundu ungi. Wakihura thimu kuria. Wakiuga mundu cio na ni kurara rwarite uru muno ni mwana mumutwarite thibitari. Wakamenya ni maiti maeni. Uria wetetie kaburi ningi ukamuikia kaburi kangi ukanini. Kagwetereria. Mundu cio ungimuigira ngongo nginya ri. Ni ukunoga. Utachoka. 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 Ni kuri andu ndiwe ndichawe koragwo hana atia. They just waste opportunities and the opportunities iragwo good opportunities. They waste them. Yes. They waste them. Wakora mundu cio nesi urunjira thi. Ndikona aringi ona andu ingi matithira makirutaniriya muno. Ndekwirutaniriya muno. Tondu ri mundu uyu ri wira wake no wa mathabu. Ni ahitukire niguo ahetwo. Etiguo. Yes. Ni Tuesday. Ni Tuesday. Friday niguo ahikaga wira. Sasa ira thia wira. Na Sunday. Monday ri. Monday mutinda kumukenagana ni undu wake. Tondu ndari undu areka ugikinyanira ni uria hana ni undu wa weekend uria hana ni undu wa weekend. Yes. Ndari undu agikinyaniria mwega agacoka ningi ukaiguaga ningi ni Tuesday ningi na kuari ainuka thaa 9:30. Yes. Ni oka Wednesday riu ningi ni mundu te kuruta wira. I'm telling you ukiriona andu nginya micii by the way kwiragwo na ni micii a family acokanire na ukari horo wa mundu ringi mukande ringi yahikitie. Yes. Yahikitie ukaigua gukirwo mavio agikorwo kama witu ni ateire Joani. Ndio tuika in this life ne kona mutumia ogitake niguo mutumia mwirutiri mukiririria andu angi marona we mundu mwega no we ndratambura. Yes.
Ndũratambũra nduona atarĩ anybody wonaga hano arĩa angĩ na hĩndĩ ĩyo we nĩ mũndũ arĩa angĩ everybody else maratambũra ũrĩa ni kana ũkaiguaga rĩngĩ okorwo nĩ mũirĩtu ukaigua nginya kwao ati aikone maremanirwo na ng'ania aikone maremanirwo na ng'ania ucio nduĩkahe mũndũ makahotana There is opportunities. Ono aigua ararutwo kanitha akaiga mũndũ ũcio nĩwe mwega mũno wa gũthiĩ rũraya agathomere ofea agasponsor nĩ kanitha arahũndũka gũkũ na atarĩ tigiti wa ndege kandũ ũngĩneanwo kũrĩa gũkaga ũtarĩ wana paso miguna agĩthiĩ atarĩ iratũ tarĩ tigiti Rwetagĩrĩrwo gaterwo tigiti ũtire tigiti ũgatagĩrwo thirikari cokaga kũrania harĩ atĩa thirikari ciũranagia harĩ atĩa hĩndĩ warutwo na kũu warehwo wandipotwo na ũkaga wĩ moko-inĩ ma thigari ndũcukagĩra arĩa arĩa angĩ macukagĩra okorwo ndũrĩ wamenya ndũkuoya mbagi ciaku uma uinũke ndũcukagĩra arĩa angĩ macukagĩra au ti wacukagĩra we wacukagĩra handũ haku special ũkaigua ningĩ ndege nĩekĩrwo ngia gathoka hau mbere gacukithia thigari cia airport ũkaneanwo moko-inĩ ma thigari ũtigĩrĩrwo nĩ kĩrĩa wate opportunity andũ mathete opportunities mũno because sometimes nĩ maigaga itinokaga twice they don't no rĩngĩ na rĩngĩ nĩ hakoragwo hena hinya mũno wa gũcitambũra na kũmenya atĩ nĩcio atĩ nĩ weno rĩu this is the opportune time atĩ haha rĩu nĩho njagwo rĩu kũgarũrĩra mũtũrĩre wakwa andũ megaga o ũguo tu ta maũndũ atĩ na nĩkĩo iguaga mũndũ akĩgoma nĩ rĩrĩa mandarĩ kĩrĩa rĩrĩa niĩ ndarĩ gwa KBL rĩu andũ makiuga ũguo rĩrĩa ndarĩ kaunti ya Nairobi wanyita ũgĩka atĩa what happened tondũ gũtiagĩgĩire nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa atĩ mũgĩkĩbutwo rĩ we nĩkĩ wekire ũngĩthikangĩrĩria mũndũ ũcio na karũgano no wĩragwo rĩngĩ nĩ mabrothers make warĩ manager mũnene mũno kũrĩa ũguo nĩwe wacainaga ngaceki ya gwĩka atĩa nĩwe warutaga mawĩra macio ũkoria thĩna nĩkĩ ti andũ aya na njohi tondũ rĩu icio igũithagia nginya ũthamaki uthamaki guo mwenyewe ukaharũrũka unaporomoka wetigere indo icio cierĩ na no nyende wĩke experiment ũgoka ũtwĩre thutha wa mĩeri ĩrĩ ũkanjĩra kana nĩ ũgakorwo na gwaku andũ aya na njohi indo icio cierĩ nĩ atarĩ ũgwati icio nĩ mwaki wa thitima wa kũnina mũciĩ na ndagĩka na gũte opportunities ciumĩrĩte ũguo ihana ngwacĩ agĩgwĩte ũhoro wa mũndũ ũngĩ na aragia ũhoro wa gũkũ social media-inĩ akauga ũrĩa onire wĩra in fact kambuni ĩmwe ya gũkũ kĩrĩa gũkũ gwĩtagwo is an engineer by the way akĩona wĩra bũrũri ũyũ wĩtagwo atĩa tiga kĩrĩa kwa mũthuri ũyũ wĩtagwo ũrĩa ũyũ mũraihu ũyũ wĩtagwo Rwanda arutana na kambuni ya thungu agĩtonya kũu nĩ ũkĩigua ahikia kũu matiendaga itherũ kũu nao nĩ moĩkaine arĩ makorwo mahana ũngĩmaringithania na kwanyu nĩwonaga kwanyu me thutha kidogo imagine mũndũ ũcio arĩ abũcara mbeca cigana mbeca cia Kenya arĩ ha 800 mbeca cia Kenya ni mbeca cia Kenya 800,000 nĩcio arĩ ha mbeca cia Kenya na akauma haha mwanake o mũnini kaingĩra bũrũri ũcio agĩthiĩ kũu akiandikwo engineer munene na nĩ athũngũ matiendaga wana ũcio African makorwo naguo ongerete na Kamau au ũragera atĩ tio tũtirenda matirĩ ũguo aca wandĩkagĩrwo marũa metagwo atĩa marũa macio metagwo explain what ka metagwo atĩa marũa wandĩkagĩrwo makuga ũheane itũmi kĩrĩa gĩtũma wage kũrũgamio wĩra nĩ mawandĩkagĩrwo athũngũ matirĩ rũu na maigua itũmi icio wandĩka ũtinjiganĩru rĩ ũkarũgamio matiko in fact makorwo makũrũgamĩtie metagwo ũheane itũmi rĩ igũtũma matige rĩu gũkũrũgamia rĩu cio nĩguo mekaga and the guy came back to Gatondo
a very desolate man. Yes. Because his contract was terminated. Yes. Because of those babies. You know, they are yellow and they are very soft spoken. They don't shout. Yes. That's what I hear because I've never encountered one. You see, you don't visit Gatodo often. Of course, they don't come there. You might not meet them. Yes, but my friend. When do we have the manufactured? Yeah, and he's a good farmer. Rearing chicken. Yes. Right now. A salary of 800,000 per month. Yes, and he married. Yes. He had to. Yes. Yes. You know, what's go tamaka? Ogetha wira okaga. Na urare naguo. Ogetha wira okaga. Na ni guku riu. Wacoka guku. Yes. No arutetwo guku. Ugatwarwo ku. Ku. Rwanda. Urihagwo ku na dollar. Yes, he was being paid using dollars. Yes. Yeah, because the company was international company. Yeah, so and he's a Kenyan. So the only pesa iliake airori ni dola nicio acenjagia. And there was a time we drank him at that place Kiome used to have. That Kokoyo place. Yeah, Kokoyo place. Before it became bankrupt. Yes. Odio gatiru urarithia njui. Urarithia ngũkũ cia kienyeji. Woja thĩinĩ wa kĩrĩa wakayũka mũrĩmi. No rari Rwanda wandĩkĩrwo nĩ kambuni international we engineer mũnene. Eni ũkaheo 800,000. Yes. Wacoka ũkahũndũrwo na gũkũ nĩ ũndũ wa hiki. Na kũu Rwanda. Tondũ wĩra ndũrathiĩ mathaa marĩa magĩrĩire. Mũndũ wa ikeno. Ũkaragaga gũthiĩ wĩra nĩ tondũ nĩ ũracereirwo ikeno-inĩ. Ĩni. Na ĩna mũhiki ũrakwĩra mũtigathiĩ wĩra. Wamũiganania na wĩra ũkona kaba mũhiki ũcio. Gũthiĩ wĩra-inĩ wĩ mũrĩu. Gũthiĩ wĩra-inĩ wĩ mũrĩu. Yes. Ta imagine. Yes. Ũgacoka ũhũndũka gũkũ na maratathi maku. Na degree ciaku. Na degree ciaku. Wambĩrĩria gwetha wĩra. Yes. Kuma mũndũ ambagia ngwa nĩwe rĩu. Niĩ ndĩna reliable information. Whatever befell me is very unnatural. Yes. Yeah. Very unnatural. Ndĩraragia na athuri angĩ maranjĩra ti ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Na in fact maũndũ macio nĩmo rĩu ndĩrabuatĩrĩra tondũ ndĩrecia nĩ ma kĩ-family. Tondũ ona guka witũ nĩ gũtuĩkaga nĩ andĩkĩtwo kũrĩa kwa maithikiria kĩbutũ. Andĩkĩtwo kwa hiro. Akĩbutwo nĩ ũndũ ũkoretwo kuo-inĩ wa family na natwĩra tuĩria ngona nĩ ũndũ ũkoragwo kuo. Yes. Na ta imagine ndĩracokire gwetha wĩra njethete wĩra mĩaka 3. Ngĩgiria I've settled now. Me I'm just rearing chicken here and there. Gũtirĩ kũndũ itaikĩtie application na ciothe nginya rĩa thiĩ kumĩra rĩ wĩragwo weterere. Ũkamũria wabunjirwo nĩ atarĩ kuonerwo. Na boss kangi andũ akwa nyino kwanza nĩ oru mũno. Na kabosi koru mũno hau. Bosi ũrĩkũ? Mũndũ ũtwarĩ nake nĩ warĩ engineer mũnene. Na mũndũ ũcio aheo mũcara. Arutĩire wĩra wega mĩcara ĩrĩ. Yes. Wa gatatũ. Nĩ maya BNB. Ona ndũngĩmũnyita ndũngĩmenya kũrĩa arĩ. Tondũ nginya gwake ndarĩ. Yes. Nĩ mũndũ wandĩkithagio gũkũ na agatangathwo gũkũ gwa Kameme. Atĩ ndaroneka. Atĩ mũndũ ũrĩte. Ndio mũraria ũhoro wa mũndũ ũrĩte mirema enjaga. Ũragwa mata. Wena gũgũtino ngĩarĩra atĩ mũndũ ũrĩte. Agethagwo mocarĩ na mathibitarĩ. Yes. Arethwo kũ. Na hĩndĩ arora wega kuma harĩa amũkĩrire mũcara. Yes. Ndarĩoneka. 250,000. Yes. Nĩ cia gũtũmana. Nĩ gũtũmana. Ndaramaka. It's not about the weekend. Yes. Is about until that money is over. Harĩa igathirĩra nĩho agacokera wĩra. Nĩho agacoka nake nũ ũngĩkũhe time ĩyo. Gũtirĩ okorwo wĩra nĩ waku. Te mũndũ ũngĩkũhe time ĩyo. No one. Mona na gũkũ manyuaga canga. Ũkaigua mũndũ aretwo ona kũrĩa canga-inĩ mamwĩtaga engineer. Etagwo engineer. No gatarĩrio wathiĩ wa mũgeithio kerwo atĩrĩ haiya nĩ engineer mũnene by the way nĩ graduate. Kana mwarimũ. Nĩguo athomithagia KMTC. Mwarimũ. Mwarimũ.
Okay, ko introduction ya gugu ya engineer wenake bamba kwira kurira kanuthu areto engineer yes kana ndagitari ni ona ndagitari mekuo kana ndagitari yes wasting opportunities wasting no kaigua mundu ciandikitwo ukangandikwo guku wethe ni kuvutwo yes thitwa ria keri githuka in that profession ndari handu kana wakiri ndari handu angiandikwo from there yes ndari handu angiandikwo uramukora hana aguthitwo ni itha kuria kwa tunuthu akukerwo wetagwo wakiri muthuri muratha kwa wakiri aranjirire atiriri merigite guthie na muthuri ungi nake no wakiri na ucio ruo nake agerete riu gacira kau ga waste opportunity yake tekijajaji akimwira atiriri my learned friend Mr. Dirango, would you please walk out and come back when you sober up? Yes. And wakiri urero uguo kwa gute imagine jaji hari akiona arakuona akona we nduri nomo nduri we muri yes kana unyuete kindu ni unyuete irio nake akiuma kurandi ugo frame-ini igoti-ini acoka muhuko-ini eganya mwandu makuaga nako ndonete Felipe nako ti Felipe tagwa cia kinyambi nako yes kanyambe kahinguragwo arakuga magacoka akahinga ni tari mbake agacokia muhuko kau yes ikinya murango-ini wasted opportunity yes ari mwana waku what happens eko kuri andu mendaga ku waste opportunities cia no riu ri na wera gwatiriri sikio la kufa halisikii dawa na nobody beats a village drums. Kadotiga no horo cio.